Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo hinge aria makuneketwo ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo hinge aria makuneketwo. Wow, ni kuhetukira kiugo kia Ngai na kuhetukira ihoya nikio tukunuragwo kundu gutiganite ni mukunurio mwetu wetagwo Jesu Kristo. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus Television, na Ngai witu ni agwikite wega na agakuhonokia na agakumenyerera oria anjikite wega, akagitira akamenyerera na akanjiga. Undu ucio ngamutia na ngamwambararia. Ndakagugwitira mahoya muthenya wa Friday ino yukite ya mweri 4 mweri uyu wa keri kuria Theophilus Church Kawangware tukorogo turiha. Ugikinya Nairobi town okuya bathi number 46 haria Kencom, uthie we bathi number 46 Kencom Kawangware. Wakinya Kawangware ushukire stage etagwo ya Sokoni. Washuka stage ya Sokoni ukashemania na building ya grey yandikitwo Tumaini Plaza. Ushuke utonye kuiguru nikuo tukoragwo. Ririkana ni Friday no yukite ya mweri 4 mweri naguo ni uyu wa keri kuria Kawangware Theophilus Church. We karibu sana. Mahoya maitu ma monthly prayers. Uririkane ni tugakorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Bishop John Gethire na ndungata iria ingĩ tutungataga nacio thiini wa Theophilus Church. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni ngakena ndakuona nawe ni ugakena wanyona. Ni ugoka tugoshe gaturume muthamaki wa thamaki tukimwira ni wega ni atukunuretie na ni atuonekanire. Ngai akurathime. Amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria imoni tewano sana senyita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo como daita bo enama o boderu na vedani negeda para yokira otanere siana sianyu omereria imoni tewano siana sianyita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo. Tondo amero iyo ile goro ya maega na meango ya kugarura goro go omereria imoni tewano sana senyita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne goro go maodo maria nyonaga de mapogosi de lerito
igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ndikariganĩrwo mũtikariganĩra inyuĩ amina baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana rũgama na niĩ kinyĩte mũico mwana rũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro mwana rũgama na niĩ mũkĩnjokeria mwana rũgama na niĩ njagĩte kĩene Aciari ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana hubĩra njaga yakwa ciathi mwana rowa mbara ciakwa ciathi mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa aciari mwana conorithio nĩ ũndũ wakwa mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari ndukakuane wega Aciari ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana tweka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa mwana tweka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa aciari ndukakuane wega Aciari ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Aciari ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndukakuane wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Aciari ndukakuane wega
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩ ũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereire arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo hinge aria makuneketwo ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo hinge aria makuneketwo. Wow, ni kuhetukira kiugo kia Ngai na kuhetukira ihoya nikio tukunuragwo kundu gutiganite ni mukunuri umwe tu wetagwo Jesu Kristo. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus Television, na Ngai witu ni agwikite wega na agakuhonokia na agakumenyerera oria anjikite wega, akagitira akamenyerera na akanjiga. Undu ucio ngamutia na ngamwambararia. Ndakagugwitira mahoya muthenya wa Friday ino yukite ya mweri 4 mweri uyu wa keri kuria Theophilus Church Kawangware tukorogo turiha. Ugikinya Nairobi town ukuya bathi number 46 haria Kencom, uthie we bathi number 46 Kencom Kawangware. Wakinya Kawangware ushukire stage itago ya sokoni. Washuka stage ya sokoni ukashemania na building ya grey yandikitwo Tumaini Plaza. Ushuke utonye kuiguru nikuo tukoragwo. Ririkana ni Friday no yukite ya mweri 4 mweri naguo ni uyu wa keri kuria Kawangware Theophilus Church. We karibu sana. Mahoya maito ma monthly prayers. Uririkane ni tugakorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Bishop John Gethire na ndungata iri ingĩ tutungataga nacio thiini wa Theophilus Church. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni ngakena ndakuona nawe ni ugakena wanyona. Ni ugoka tugoshe gaturume muthamaki wa thamaki tukimwira ni wega ni atukunuretie na ni atuonekanire. Ngai akurathime. Amen. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no gurio wake ngwita mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndira kuneketwo urokire urangunura urekiro gurio mweru Jehova urotogira. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. na wodagwita Jehova we mukunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroka maine tithero we mukunoria. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo. Ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingi aria makuneketwo.
nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gibeonia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, tondũ wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga, arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ, agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa nĩamũ. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanyũmbire. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, wĩra ũrĩa twĩhokeirwo na tũkaheo niĩ nawe nĩ Ngai mũtũũra muoyo, na twehokeka wĩra-inĩ ũyũ Ngai witũ no nginya ngĩtũririkana, no nginya tũkamuona, no nginya tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia, na no nginya tũikare tũgĩkenaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, raini-inĩ ĩrĩa yothe ũrĩ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, tũthaithe Ngai witũ hamwe, ona twĩtĩkie Ngai witũ hamwe. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũũra-inĩ matiganĩte, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrĩrie, okorwo nĩ kario ũtigĩte riko rĩu wambe ũnyihĩrie kamwaki, wakorwo nĩ tũnyeni ũkũgarũraga wambe ũtigane na kario ũngĩtũhĩe na steam, nĩ gakima tagakurumanie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndeiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na nĩkĩo ĩreheririe magongona mothe ma ng'ondu, ĩreheria magongona mothe ma ndegwa, nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya atĩ ũhotani nĩ waku na tha nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe matinda ũtungata-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ matinda thĩinĩ wa studio thĩinĩ, nĩ kũrĩ matinda thĩinĩ wa Gĩthũrai 44, ona makanitha maingĩ marĩa matũrigicĩirie. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ, heana ũmenyo wa kũruta wĩra ũyũ, ona wendo tũhe Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũhe wendo wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũhe wendo wa kĩgongona church, nĩgetha wendo nĩguo wĩkaga maũndũ manene, ona nĩguo ũgacĩrithagia maũndũ maingĩ. Tũhe wendo wa gũgũtungata Mwathani, tũhe wendo wa gũkwambararia Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũkenetio nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ thikũ icio inya ithirĩte. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatano mũthenya wa Friday,
umuthi ari Ngai wakwa mwathani wakwa muthenya wa gatano gukwa twi mahoini ma hwaini twacokia ngatho tondu ni witikirite gutugomithania haha ugatugomithania turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ugatwariria na njira iria twaririe nayo kugerera roho-ini waku mutheru ugaturuta Jesu kigongona githeru twacokia ngatho ni gutwihokera thiko icio inya irikitie guthira twacokia ngatho ni gutwihokera muthenya wa umuthi uri wa gatano twambararia moko maitu na iguru Ngai witu twiga wi mutheru mwathani wi mutugi maundu-ini mothe twanenehia ritwa riaku ni turi hinya twi muthingu we Ngai wa iguru na gutire Ngai ungi tawe gutire Ngai ungi tugutungata tiga we gutire Ngai ungi tukunenehia tiga we ritwa riaku ni itheru na ni hinya ni utuhotanĩire maundu-ini matiganĩte utugitirite gikuũ-ini mĩrimũ-ini na mathĩna-ini maingĩ ugatuhotanĩra ni tondu wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ o twambararia ritwa riaku tuge ni itheru na nĩ rĩrĩ hinya we wi Ngai hamwe na ithuĩ na we wi Ngai ũhotani witũ we wi Ngai gĩkeno gitũ na we wi Ngai thayũ witũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene na twiga wi mutheru Jesu kĩgongona kĩa ma twiga wi mutheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru twiga wi mutheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twiga wi mutheru we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ritwa riaku rĩrotũgĩra wi Ngai ũiyũirwo nĩ tha wi Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ ndaria kĩrathimo igũrũ na anake na airĩtu na nyinyi aya ũgomanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ aya ũthurĩire kĩgongona gĩkĩ na tũgatuĩka arata mwathani tũkoiganania na tũgecirania wega na tukaria thayũ igũrũ rĩa maũndũ mothe tukaria gĩkeno igũrũ rĩa maũndũ mothe naguo tugi waku ũgatũikũrũkĩra ũgatukinyĩrĩra nĩ tondũ wa gũtwenda mwathani twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ngĩaria ũrĩa ngwaria ndukareke njaria arĩ niĩ no reke warie arĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra o ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndĩrekereirie moko-inĩ maku Ngai ngĩririkanaga ngĩkũririkanagia ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ ũkũrĩire mehia-inĩ no ngakena nĩ kũmenya ndĩ wĩra wa moko maku na ndũngĩharagania ndũngĩnina athuri ona atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa gũgũthaitha nĩ tondũ wa gũkwambararia nĩ tondũ wa gũkũnenehia ona nĩ tondũ wa kũmenya we nĩwe Ngai witũ nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũkenagia na ũrĩa ũkũgocithagia nĩ tũgũgũtĩithia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa mwathani tũtiĩconorithia rĩtwa rĩaku wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno nĩwe ũhumbanaga riri no tugi mwega umanaga na kũrĩ we tweiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire
ire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno Najira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sikimanero nendu manene munene waita niwende okera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda na ũtugi wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Kanitha wa Ngai witũ ti mũnene ũrĩa andũ meciragia, na kanitha wa Ngai witũ nĩ andũ arĩa matarĩ magwatia nguo ciao gĩko, na arĩa mathambĩtio magathera. Na mũraika wa kanitha wa Saride nĩ athire
nĩ aririe mũgambo mũritũ mũno ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo. No ũkore kanitha ũihũrĩte andũ 1000, no Ngai arona andũ 3 arĩa marũgamĩtie kĩgongona na akoragwo athengetie nginya mũtungatĩri, akoragwo athengetie nginya arĩa me itĩ cia kũrĩa mbere. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ahasuerusu gũtioĩkaine Moridekai nĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ kwamenyekanaga nĩ Mũyahudi. Mwathani arogocwo. Gũtioĩkaine Moridekai nĩ intercessor, no akuagwo ota watchman wa kawaida. Narĩ wa thiritũ ya thigari iria ciarangagĩra mũthamaki, nĩguo maandĩko moigaga, ũguo na thigari icio ingĩ ciarakario nĩ mũthamaki ikĩenda kũmũraga, we nĩ aiguire. No tondũ moko make ti maiti thakame, tondũ moko make ti ma ũragani, akĩmenya ona kabanjĩtwo mũndũ wa mũhahi, no nĩ ngũthiĩ kuga thugundo ĩrĩ thugundĩirwo mũthamaki. Githĩ tũtithomete ũhoro ũcio nawe? Nĩ gũkoragwo na thĩna mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga thiri cia andũ a Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga thiri cia thamaki na magaciaria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire kana ĩtagĩrĩire. Andũ acio aingĩ ao nĩ makoragwo na kĩrathimo kĩa Ngai. Tarora mũndũ ta Obadia ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahab na kũrĩ Elijah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aingĩ ona gatagatĩ-inĩ ka Danieli rĩ na Dario rĩ, nĩ harĩ mũndũ warĩ hau gatagatĩ, ngwenda ũnjĩre ũrĩa etagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Saride, na ndirenda twambe tũthiĩ na raini ũguo, ndirenda twambe tũ highlight maũndũ marĩa maritũ mũno meho, tondũ ndakwĩrire Saride nĩ kwegega no ti kwega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, Ngai nĩ ekũreka tũtaũkwo na Ngai nĩ ekũreka tũmenye maũndũ me thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa megũteithia ngoro ici citũ ona mĩkĩre itũ ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, no nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre kanitha wa Saride nĩ ũroneka marĩtwa ma andũ matarĩ aingĩ, matarĩ magwatia nguo ciao gĩko, matarĩ methahia na andũ anja na arũme, matarĩ meka maũndũ matangĩkenia Ngai, mekaga maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na tũmũndũ tũnini. Bwana asifiwe sana. Etagwo Arioku. Ĩni Ngai amũrathime. Na nĩ wega kũigaga maũndũ aya matingĩgwa kĩgerio gĩa CRE. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie kanitha wa Saride na njĩra ĩngĩ, na tũkorwo twĩharĩrĩirie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũthomithia na ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete mũreke tũũhũthĩre niĩ hamwe nawe, na tũnyitanĩrĩre mũno na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 4. Tũthome karaini kau tũcoke na thutha hanini nigetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa, Bwana asifiwe sana, mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride. Marĩtwa macio nĩ marĩ kwa andũ a Ngai.
ma aria mataigana kugwatia nguo ciao giko na ni magatwaranaga hamwe nani merikite nguo njeru tondu nio magirirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, Bwana asifiwe. Ndũgecirie nĩ arĩithi, ndũgecirie nĩ ahunjia arĩa mekĩraga thũmbĩ na tũkobia tũigĩrĩirwo haha twa white na twa red na twa blue na twa green na twa yellow. Ona kana ndũgecirie nĩ tani na thũmbĩ ĩrĩa njĩkĩraga na mũtirima mũnene mũthĩgi na mathaga mathaka mũno marĩa Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Harũni ũhoro wamo, mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ithuĩ tũngĩũrio rĩ, andũ arĩa magĩrĩire rĩ, na matarĩ magwatia nguo ciao gĩko rĩ, nĩ acio tũngĩorota. Ona nĩ ũngĩorota, nĩ njũĩ ũngĩorota pastor wanyu. No ũngĩririkana irumi iria ikoragwo kanua-inĩ ka pastor wanyu, ũkona Ngai witũ ti mũrumani. Ũngĩtuĩria maũndũ marĩa mekanagio nĩ pastor wanyu kana bishop wanyu kana apostle wanyu, ũkona Ngai wanyu ndatari ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kanitha kũrĩa gatagatĩ, tondũ kanitha gũkũ mbere kuma form yake itĩ cia mbere na cia kerĩ, na harĩ ũkoragwo ibecete ũguo na harĩ ũkoragwo ibecete ũguo, andũ maroranĩte, waganu ũkoragwo ũkirĩte hau, na andũ meciria-inĩ mao moĩ kĩu nĩkĩo kĩgongona. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ rũrĩmĩ rwa kwaria wega mũno na kũhoithia wega mũno na kũinithia wega mũno, nĩ kũrĩa thutha, tondũ nĩ ahingĩrĩirio nĩ itĩ ici igĩrĩ cia tongoria Sarinde. Mwathani arogocwo. Na akĩhingĩrĩrio haha mbere nĩ mũtumia wa pastor na ciana cia pastor nĩcio itongoragia, ndangĩoneka. Na nĩkĩo ndakũrehera ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Moridekai andũ mamũkuaga ta watchman, no igũrũ rĩa muonaga ta intercessor, mũndũ ũngĩgarũrania maũndũ through gũturia maru make athaithe Ngai wa igũrũ, mũndũ ũngĩgarũrania maũndũ bũrũri-inĩ gũkwagĩrĩirwo kũgĩa thĩna, akawonera kũraihu, akamenya ndikũreka thĩna ũyũ ũgĩe bũrũri, nĩ ngwĩtana nĩ ngũthaithana, nĩ ngwĩhumba nguo ya ikũnia, no mũthamaki wakwa, mwathi wakwa ndekua. Ĩkorwo Moridekai nĩ aingĩrĩirwo nĩ roho wa ũiru, amenye nĩma itonga icio nĩ itũnyariraga mũno. Okorwo nĩ muonete njĩra ya kũmũraga mũragei, okorwo nĩ muonete njĩra ya kũmũnina mũninei, na nĩ waigua mũirĩtu ũrĩa ũgũcoka ahike etaga Moridekai atĩa, ũyũ ũgũcoka thakare mbere ya mũthamaki na confirmwo nĩ igũrũ ithenya-inĩ rĩa Vasiti. Tondũ Vasiti etĩa nĩ gũthengia thengagio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Esteri akoragwo harĩrĩirio gũgĩikarĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora moko-inĩ ma Mavasiti, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga nĩ gũkoragwo na mathĩna macio. Mavasiti nĩo makoragwo me mapioneer, magetĩĩa mũno, mahota kũnyarira athuri mũno, manyarire atumia mũno, no ũgakoraga ethita kũngĩrekererio ũhonokanio ũkonekana. Ũguo Vasiti nĩ mũndũ ũkoragwo ethete ti Ngai. Vasiti arĩa mananyarira na arĩa manakũnyarira nĩ niĩ ndethete ti Ngai. Vasiti ũrĩa wanakũnyarira niwe wethete ti Ngai. Tondũ ethirwo na mahoya na akĩonekana na mahoya, na nyũmba yawe ĩgĩkorwo ti nyũmba ya gũita thakame, nyũmba yawe ĩgĩkorwo ti nyũmba ya ũragani, na nyũmba yawe yakorwo ti ya ũragani, moko ma Moridekai akĩgiria maite thakame, na akiuga na to ũguo tu nĩ ngũgirĩrĩria gĩkuũ kĩa mũthamaki kĩonekane. Kũhonokania kũrĩa honokirie mũthamaki nakuo gũgĩtũma nginya mwana ũramwĩta mama aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo.
mwitio wa facility ni ungiang'aũranirie Ayahudi no nginya ngĩambire gũthengio wabici nigetha wĩra wa Ngai ũrũgame. No nginya ngĩambire gũthengio gĩtĩ-inĩ kĩa mũtumia mũthamaki mwĩtĩi nigetha ũthamaki wa Ayahudi wonekane. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo gatagatĩ-inĩ wa compound ya andũ a mũthamaki mũndũ gwĩtwo Mordekai ndahutagio handũ ona ndagwetagwo. By the way, ona ngwĩciria ona nduka ndangĩatũmirwo. Mũndũ ũrĩa wonekaga nĩ mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa mũthuri ũyũ ũgũthiĩ gũicũhia Jifeta ndirikania nake gamba mũno atĩ no ũngĩ rĩu hihi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũtihe rĩtwa rĩa mũthuri ũcio mũratawe wa Mordekai ũyũ wendaga kũũraga Mordekai agĩkora nĩ gĩkuũ gĩake gĩkinyu. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, korwo nĩ Hamani kadamũhe rĩtwa, korwo nĩ Hamani manyitanire na mũndũ ũgwĩtwo Vasiti Ayahudi nĩ mangĩonire thayũ. Nĩndona no mwamenya nĩnjũĩ nĩ kwandĩka mũkwandĩkaga ti kũiyĩra mwaiyĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona ta Ayahudi mangĩonire thayũ korwo Hamani nĩo manyitanire na Vasiti na thigari iria ciendaga kũũraga mũthamaki. Ũguo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra wa mũthemba wothe na ndũkanaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga compound ĩyo ya mũthamaki maitho makĩona maroraga makona watchman mũndũ ũgwĩtwo Mordekai. No igũrũ rĩa rũthĩrĩria rĩonaga mũndũ wa Ngai na nĩkĩigĩtwo kĩhingo-inĩ tondũ nĩho magongona mothe ma Mũisiraeli marutagĩrwo. Ũguo magongona marĩa mothe Hamani arutagĩra kĩhingo-inĩ nĩ magacĩraga na nĩ makinyanagĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, ũguo nĩguo kanitha ũhana wa mahinda maya. Andũ arĩa mekũrĩa itĩ-inĩ cia mbere nĩo tũreciria tarĩ watheru, na Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha agĩthiĩ harĩa thutha mũrango-inĩ. Tondũ ici nguo nĩ ihakĩtwo gĩko, ici nguo ciothe njĩri nĩ igwatĩtio maroro. Mwathani arogocwo. Ta rora ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũu kanitha-inĩ kwanyu no mwĩtĩi akera mũtumia wa mũtungatĩri thenga ona ndagĩithagia andũ? Naroraga andũ ũguo. No mwĩtĩi akera pastor wanyu thenga? Bwana asifiwe sana. No mũtũrĩku akera ũrĩa moimĩranĩtie ngoro na pastor kana na bishop akamwĩra thenga? Ũcio ĩyo nĩ ngoro ya bishop, ũcio ndahutagio. No mũtũrĩku gũkĩra mũndũ ũcio? Ngai angĩgĩũka na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa kwenyũrĩra ngoro, nĩ mũndũ wa kwenyũrĩra Ngai ngoro rĩ, no akorwo agĩthiĩ handũ, tondũ Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona ona mũrũ wa Ithe witũ Mordekai ehinga kũrĩa na kũnyua rĩrĩa aharũkirie nguo ya ikonia athire nja kwa mũthamaki. Githĩ tiguo twathomire tũkĩigua? Bwana asifiwe sana. Ehumbĩte ikonia. Esther arũthĩrĩria mama we akĩona mama we mani ekũmũreti down na nĩ hĩndĩ ĩkĩgeranio-inĩ kĩritũ. Ũririkane Edita Esther amuona amenyire ũrĩa nĩ mama wĩ Ngai na watho wa gũkũ rĩ. Watho wa gũkũ ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ angĩingĩra nja-inĩ ya mũthamaki atarĩ na nguo cia ũthamaki kana nguo ya mũthamaki rĩ, nĩcio mwĩtaga dressing code, akoragwo. Warĩ watho mũhiũ mũno, warĩ watho mũhiũ. Bwana asifiwe sana. Editeri ona mũtumia mama we nĩaingĩra thĩinĩ wa kĩwanja thĩinĩ wa State House na nguo ya ikonia nĩ kũmakamakire akĩmenya mama no arĩkua.
no witikio ria wari na mama we niguo wanyitagirira ethiteri guthiathiete akahituka gite kia minister wa finance akahituka gite kia agriculture akahituka gite ginya gikinyirira gutuika mutumia muthamaki mundu wanja muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona riria tumanire athia karirio ni ukumenya uria Mordekai acokeirie ethiteri na riu nindirakwiririe atiriri hindi ingi na ndirakenire muno ni tondu wa kiugo gigukomentwo ni andu aingi. Bwana asifiwe sana. Esther niwe wambire kuhitia tondu atumire Mordekai airitu aria mamurigiceirie na aria mamutungatagira na muthuri ndatumagirwo atumia. Ngai to ni mwihokeku. Riria tumirwo mundu rume uria wakuhiriirie mundu ugwitwo Ahasuerusu niguo Mordekai athikiriirie na agitikira kumuhe uhoro, no airitu ucio mainukire matari undu moi ona minjoi mathire kwi ethiteri makigeithanagia high five. Esther huyu anko sianahaibisha kweli. Huyu anko ni mnoma. Mimi kama ni mimi Esther ningemtoa hapo. Mbona naleta hiyo aibu? Mbona ni mfala hivyo? Bwana asifiwe sana. No kiugo kia muthuri ni githikanagiriria. Hallelujah. Mordekai atumirwo muthuri utwerwo ni Kesia agithia kimuthikiriria kimwira ona wira ni muriku nginya na mbeca iria cigitwo ni guthondeketwo uria Yahudi mekuragwo. Bwana asifiwe sana. No ona hathaka ndonaga Mordekai tari mundu, no thutha wa kuigua maundu mothe maria mabangitwo Mordekai ena munena kopi nginya ya marua thini wa kanitha. Ni gukoragwo na andu matoikaine, andu athaithi Ngai, na ni andu aria monekaga ta mari athini muno, ni andu aria monekaga ta mari kirathi gia thi muno, ati ona kanitha-ini kuiruga matingiheo ha gutinangia nyama kana nguku, ona matingiheo ha guthie kuruga nguku kana gutinangia gitunguru, matingihigwo hakuhi nginya na kacumbari na ni mumoi. Bwana asifiwe sana. Acia atumia no maigirwo ha guthambia indo, no neo Ngai araruthiria kona ici nicio ndungata ciakwa. Bwana asifiwe sana. Acia thuri matingiheo nginya wira wa kuhihia nyama. Bwana asifiwe sana. Ati aniko yako amechoma picha. Enegu ile tu atano kana muri atumia atano mugithekerera anko ya mundu koja wina kigoti gitaruku motoka nginya haha ruongo aya guthekererwa rore na hamwe. Ni na ningenda anko tocio ri akorwo ho mutumia wakwa muone tondu ngimuthekerera revelation muthekiota kumuthekerera rore na hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni kuri njamba cia Ngai cie thiini wa makanitha-ini na cie thiini wa kanitha-ini uyu wa Saride, no kuria tukimarora ri no tumaheire wira wa gukua rũa mathie manike rũa na hau matingikuhiriria nyama-ini ikihihio, matire wira mwega mangihokerwo. Atumia acio no mehokeirwo wira wa guthambia indo, no mehokeirwo wira wa guthambia thufuria kuu kanitha-ini, gutiri undu ungi mwega mangihokerwo. No kwaya gukorwo andu acio nio Ngai araruthiriria karugamia kigongona giothe uria kiigana. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ maitho maitu mahana ma Hamani, maitho maitu mahana ta iritu acio matumitwo ni mundu ugwitwo Esteri kwi mama wao. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ni kuri na andu
matari aingĩ nĩ kũrĩ na marĩtwa ma andũ matari aingĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. No andũ aya nĩo ngwendaga twĩcirie nĩ andũ matangĩtĩĩkana maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ andũ matangĩtĩĩo kwanja kũrokorwo bishop wanyu okaga mwaka rita rĩmwe. Acio na matingĩendwo mathagane bishop makorwo makĩhata rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Acio na matingĩendwo makuhĩrĩrie nginya kitchen kũrĩa gacai ka mũthi kabu kararugĩrwo na me kanitha-inĩ. No Ngai arũthĩrĩria ngoro cia andũ acio akona nĩo itugĩ. Ngai arũthagĩrĩria ngoro ya Moridekai akamenya nĩ hohonokio rĩ. Na ngoro ya Ahasuerusu ririkana ndĩarĩ njega. Haha wambe nyite mũno nĩ gũtarĩria wega ũhoro wa Ahasuerusu. Ngoro ya mũthamaki ndĩarĩ njega. Yaga city nigetha mũndũ ũgwĩtwo Edita one Esterio ne njĩra. Na nigetha gũkorwo na gĩtugĩ kĩingĩti-inĩ mũromo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ gĩgwĩtwo Moridekai. Tondũ ũririkane Moridekai Hamani akĩingĩra na ngĩti ndamũinamagĩrĩra. Ũguo Moridekai ndainamagĩrĩra mĩhianano. Na hau nĩho Hamani ambĩrĩirie kũ notice na ngĩti ĩno hena ũndũ tũrathiĩ tarĩ mwega. Akiuma na kũrĩumĩra na magongona make mohoi wa mĩhianano etereire mainamĩrĩrwo. Moridekai agaikia mwaki wa Roho Mũtheru na akaria thakame ya gatũrũme na akaria hinya wa matu-inĩ. Magongona mothe ma Hamani magacũcangwo. Korwo maya magongona nĩ manyitanĩte na thigari iria ciendaga kũragana na Vasiti mũthamaki ndangĩarĩ ho na Ayahudi mangĩarĩ thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo kũigwo ngĩti-inĩ as a watchman nĩ mũrĩithi na nĩ mũthĩnjĩri na nĩ ahotete gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Hamani, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki nĩ ahotete gũkũrana arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki akamenya aya othe marĩingĩraga ngatheria makinya mao. Moima ngatheria makinya mao. Tondũ nĩwe ũrakĩhingũra ngĩti na nĩwe ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na twathoma kamũra-inĩ ga kana na nĩ kwamba twamba kũrũga hanini. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũyũ wa Sardis nĩ kũrĩ na andũ mena marĩtwa anyinyi mũno gakundi kanini mũno. Andũ matarĩ magwatia nguo ciao gĩko. Andũ mataramakio nĩ ũrĩa Saride kũrekwo. Andũ matarenda igweta na andũ matarenda ngumo. Tondũ andũ aingĩ arĩa maikaraga tũtũ haha mbere nĩ mendaga kũricognicewo. Na gĩakwĩra nĩ hakoragwo thĩna tondũ ũngĩkorwo ũmenyerete gũikarĩra gĩtĩ kĩa harĩa mbere kanitha ona wathi kanitha ciene ũikare gĩtĩ gĩa gatatũ ũikaraga ũgĩkaga ũguo ũmenyekana nĩ ũronekana tondũ wamenyerire. Nĩ tondũ nĩ igweta ũthiĩte gwetha kũrĩa ti ũthamaki wa Ngai ũthiĩte gwetha nĩ igweta. Kwanja ũrona nĩ kwahĩtũkio kahinda keho na gũtiĩtĩtwo atungatĩri rĩngĩ ta mathiko ũguo kana ũhiki mageithanie kana gũgagĩtwo atumia a ahunjia mageithanie. Ũthigagĩria gĩtĩ ũguo ũkaroraga mũhunjia ũkarora thaa itigarĩte cigana tondũ kĩrĩa kĩrethwo harĩa mbere nĩ igweta nĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũhoro. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega na tũrĩ ũrutani-inĩ. Ta njĩrai tondũ nĩ njũĩ mwana oimagara na nĩ mũthiĩte na mũkona. Reke twarie ũhoro wa andũ marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno wetagwo Kũherethu. Ũhoro wa andũ makoragwo matariĩ maciarĩtwo ta matarĩ akinyu. No ciuga cia andũ ũcio ũngĩcirora rĩ kaĩ nĩ ũmbi wa Ngai?
Mundu ucio ni makoragwo mekuo kuria makanitha-ini, ugakoraga ari muthuri kana ari mutumia. Rwimbo rwekirwo iguru atua kuinira Ngai, ainagira Ngai atari na undu ungi. No ithuĩ tũĩ nĩ kĩrimũ, ithuĩ tũĩ nĩ mũndũ waciarĩtwo atarĩ mũkinyu, ithuĩ tũĩ nĩ mũndũ mũkĩĩgu, tugaga nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe. Ke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa tũhũthagĩra gĩa Kalindei, ũyũ nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe. No ũkoraga mũndũ ũcio ndarenda kũmenya kana nĩ bishop ũkire, kana nĩ mũthamaki ũkire, kana nũ ũkire. Rwĩmbo rwakirwo igũrũ rũgagĩra kũrĩa goka gũkũ mbere arũgĩte ainĩire Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ni andũ amwe a arĩa tũnyararaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Igũrũ rĩtimonaga mũndũ ũtigĩtie itherũka rĩmwe. Igũrũ rĩonaga mũndũ ũrainĩra Ngai na ngoro yake yothe, gũtarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ona nĩ thia ũgakoraga ũngĩ nĩ mabiũ eitĩrĩirie rũtabiũ, no ona ndaramahũra cikaga gũtwara na ndaramaka. We ndaramaka kwa Ngai gũtihĩtithanagio makinya na gũtiroragwo makinya. Tene arahĩtithania ikinya. Andũ a gĩthemba kĩu nĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wao. Andũ acio matirĩ methahia, na me thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Saride, na nĩ agoci Ngai biũ, nĩ aheani kiugo biũ. Niĩ nĩ ndirikanaga na ndagweta ũguo bamĩrĩ ĩyo nĩ njũĩ ndĩngĩkĩmena mũno. He mũthuri wetagwo Ng'ang'a wa kũrĩa gwitũ Gathanjĩ. Ng'ang'a ndarĩ kũndũ, ndiũĩ kana nĩ atũraga, nĩ ngũria bamĩrĩ ĩyo, mũthuri ndendete mũno. Ng'ang'a ndahotaga gũthiĩ wega, nĩ kwĩitĩrĩria gũtagwo gũkũ mbere, na ndahotaga kwaria tondũ aikagia mata gũikia na gũtondoira. Na angĩathire macakaya handũ tũrĩ ona handũ ndĩ, ndĩtie kũhunjia Ng'ang'a age kwaria nĩ kũrĩra arĩraga. No ndũkũigua ũrĩa Ng'ang'a aroiga, no nĩ ũraigua akiuga Jesũ nĩ Mwathani na agathoma Bibilia. Rĩu niĩ ndamũheaga ihinda ngamwĩra, na rĩu nĩ ihinda rĩa mũhunjia, brother Ng'ang'a oke ahunjie. Andũ makanjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ mũndũ nake ahanaga atĩ, rĩu Ng'ang'a egũthiĩ kuuga atĩa harĩa mbere, tiga kũiria andũ ngoro. Na nĩma agagĩũka agaita rũta rwake mamiro magaitĩka akarĩra, ũkona mũndũ ũcio ndararĩra nĩ ũrimũ, hena ũrĩa aragathĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hena Ngai ũrĩa araria ũhoro wake, na ũkaigua rĩrĩa ũndũ ũcio araria tondũ nĩ ekwaria, na kwanja andũ mang'ũrĩkaga tondũ nĩ mũkũrĩkĩtie. Rĩu niĩ nĩ ndathiaga rĩngĩ ngakorwo tondũ andũ nĩ mekũnjetereire ngamũhe mbere, tondũ nĩ matiegĩthiĩ gĩthiri atakĩarĩtie wa Nding'ori na wa Itherũ. Bwana asifiwe sana. Andũ makang'ũrĩka, makaigua nĩ manogire, makaigua rĩu ũguo tiguo mekwendaga. Na nĩ ndamũheaga nginya hĩndĩ ya mathiko tondũ ndarĩ kũndũ atathiaga mathiko. Ũkũgeithia andũ brother Ng'ang'a, brother Ng'ania, na ngakena mũno ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. No andũ matirakena. Kanitha ũyũ nĩ harĩ ũndũ ũrona igũrũ rĩa andũ arĩa matahekaga gĩtĩo, tondũ ithuĩ twĩciragia andũ arĩa atheru na arĩa makuhĩrĩirie Ngai nĩ aya mena nguo ciothe njeri, mahetwo itĩ cia mbere, makuhĩrĩirie pastor mũno kana magakuhĩrĩria bishop mũno. No nĩ ũkoraga Ngai akĩaria akiuga hau hothe nĩ wona atungatĩri acio othe nĩ ngũmanina. Ngai akaria na mũgambo, na ndekwarĩria ũmwe wao, aya nĩ ahithe ndundu tondũ nĩ atumumu, akaria harĩa gatagatĩ, aya othe haha hatirĩ wĩra, aya othe haha nĩ ngũmanina, aya othe haha nĩ ngũmathengia, haha hatirĩ mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe thurĩte kana ngamũra, no ithuĩ nĩo tũrorete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe.
Nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Salinde. Andũ acio mona, andũ a gĩthemba kĩu, andũ acio matarĩ ũgĩ. Na ũngĩmũgiria kũina kwaya iguaga ũru. Na nĩ kũrĩ andũ mamathinĩkanagia mũno. Nĩ kũrĩ kanitha imathinĩkanagia mũno. Menyerera ndagakorwo wĩ pastor wake na nĩwe ũgakwĩra mũrango-inĩ wa ikenero, pastor wakwa gwaku ti gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya mekuo. Kanitha wa Salinde rĩ, wĩna keneni tondũ wĩna andũ, wĩna marĩtwa matarĩ maingĩ. Marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Salinde, ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Ũhonokio wa andũ aya rĩ nĩ mũtheru. Mĩĩrĩ ya andũ aya rĩ nĩ mĩtheru, ndirĩ yethahia. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ aya rĩ nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũkĩmarora rĩ, ai ũcio tarĩu ta ũcio rĩ wa kwĩitĩrĩria rũta tũkĩaria marĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe? Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wĩra ũngĩmũhe, ndũngĩmwenda hakuhĩ nawe, ona ndũngĩmwenda gũkuhĩrĩrie. Ona angĩũka hau gũthambithia indo, ũkũmwĩta nyarũta theka we. Ona nĩ ũkoraga atumia kana athuri arĩa mena ciana rĩ, mathiaga na ciana ciao ciothe kũu kanitha-inĩ, nĩgetha merwo mathambie thaburia rĩ marĩe kĩrĩa gĩtigarĩte. No nĩo ũrathinĩkania. Kwaya gũkorwo nĩo kanitha wa Ngai. Kwaya gũkorwo gĩkĩ ũrathinĩkania nĩkĩo kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtheru, nĩkĩo kĩronekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũyũ ũrona ta atarĩ mũũgĩ rĩ, mũndũ ũyũ ũrona aciarĩtwo ta atarĩ mũkinyu rĩ, kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ nĩwe mũndũ wa Ngai. Kwaya gũkorwo presence ya Ngai iharũrũkaga nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ atakĩrĩ ethahia, ona atakĩrĩ njuku akoragwo nacio. Nĩ harĩ ũngĩ twatungataga nake mahinda marĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa IPCA 1986 mweri wa 2 mweri 9 na 1986 itira nĩ tene, ndarĩ kamwana kanini mũno. Nĩ harĩ mũthuri twakoragwo na no hau haitũ tũgathanjĩrwo gongo hau. Ndũngũ ndarĩ mũũgĩ, no nĩ ahũthagĩrwo mũno. Nĩwe ũgũka ahũrĩre atungatĩri nguo, nĩwe ũgũka athambie kĩgongona, nĩwe ũgũtũmwo gũthũkĩre mĩcuma. Na by then rĩ arĩ mũthuri, 1986 arĩ mũthuri. Rĩu no imagine kamwana tani gagĩtũma mũthuri wĩna mĩaka 50. No tondũ ti mũũgĩ rĩ, nĩ ũratake advantage ĩyo. Githĩ nduona andũ arĩa mahũthagĩrwo na gĩthemba kĩu. Rĩu rĩ Ndũng'ũ ndandigaga, oime kwao agerere gwitũ kĩanjeterere, na rĩngĩ nĩ akinyaga tene, nĩ akinyaga thaa 11, ona my brothers nĩ mamũĩ, oke anjĩte ndĩthambe rĩu tũthiĩ kanitha. Ũrĩa ngĩnenehete rĩ, ĩtondĩkĩre na bodyguard no nginya ngĩkuĩrwo ka briefcase gakwa. Nĩ anyendete mũno mũthuri ũcio. Nĩ hĩndĩ njũkaga kũrania atĩrĩrĩ, tondũ 86 meciria ũmenye marĩ o makunderu, tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo wendaga gũthondeka. Ona itakĩrĩ mũkũrũ ningĩ ndikĩrĩ wa ndagĩka 8 tawe, niĩ ndĩ mũkũrakũrũ ningĩ hanini. Akanjĩra, ona nĩ okaga kũndirikania Saturday hwaĩ-inĩ
Tondũ twathia gũthambia kanitha Saturday agoka kũndirikania na rũciũ nĩ kanitha ũgethamba tene nĩgoka no ndarĩ mũũgĩ ndakwa ndarĩ mũũgĩ no wĩra-inĩ wa Ngai rĩ arĩ mũũgĩ na arĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana nĩ ũkorete andũ agĩthemba ta kĩu mathinĩka bagĩrwo ũru mendagwo rĩrĩa kũratũmanwo maĩ na rĩrĩa kũrerwo gũthiĩ gũkagucio maĩ irima-inĩ. Ũguo nĩguo ona mũthuri ũcio ahanaga. Na nĩ twaikarire nake ihinda iraihu ona kwĩ rĩmwe baba witũ ang'ũrĩkirie akĩrĩa na ndikwenda gũcoka kuona mũthuri ũyũ gũkũ na niĩ ngĩriganĩrwo ngĩma tiwe agĩraga nĩ niĩ okaga kũnjĩta tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tiwe okaga kũgĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũrĩa ũrangũma rĩ onake arĩ secretary wa kanitha no nĩ ang'ũrĩkio nĩ ũtungata wa mũthuri ũyũ. Baba na tiga nĩ kũmakũma rĩ nĩ endaga gwathana mũno no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kuona mũthuri ũyũ gũkũ na ningĩ matiri agĩraga nĩ niĩ okaga kũgĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Agagĩkira kona nganenia na ti ningĩ gĩragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na andũ wa Saride mandũ matarĩ aingĩ. Ngwenda gũkũhingũra maitho wone atĩrĩrĩ kanitha-inĩ wa Ngai rĩ nĩ kũrĩ na andũ agĩthemba gĩkĩ andũ arĩa tũnyararaga andũ arĩa tũhũthagia andũ arĩa twĩtaga thĩni na nĩ makorwo makĩmenya nĩ kũmahũthĩra mũramahũthĩra ũru no tondũ nĩ enyihia na nĩ athĩki. Bwana asifiwe sana. Na maratungata Ngai na ngoro yao yothe ndacokagia thiĩ ũgucie maĩ agathiĩ kũgucia maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtungata ũthogothaga mũndũ tene. Githĩ ndũkuona na Jesũ nĩ akũmire mũndũ gwĩtwo Jusufu na Mariamu mũkũnjaria nĩkĩ kaĩ mũtaramenya gũtirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ikũmana ta rĩu ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda ũhingũke meciria wambe ũmenye we wĩ reho-inĩ ĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Wambe ũrore mwena ũyũ ũmenye wĩna kĩrema wĩna gĩko kĩa mũthemba ũhithaga rĩrĩa tũrona na kanitha sawa sawa. Na niĩ ndĩrore mwena ũyũ ũngĩmenya ndĩna kĩrema hithaga we ndoka ngĩhaka maguta rũcinĩ ngĩthiĩ kanitha gĩtikoneke. Nĩ ngoragwo na kĩronda kĩa ndĩra kĩa waganu kiuraga nyambaga gũkĩhaka maguta wega rũcinĩ na ngakĩoha. Rĩu na ndathiĩ kũrĩa mũndũ rĩ ndangĩigua kĩronda kĩu gĩkĩnunga. Ndika nĩ tũranyita. O mũndũ rĩ arĩ na wathe wake. Ũnyitaga ũkaũhangutha wega rũcinĩ Sunday ũkahitha wonja waku haha njegeke ũkahitha wonja waku haha mũhuko. Nathi ũyũ ũkona Ngai kaĩ nĩ wa kwĩigĩrĩra kaĩ wonja ũyũ wa mehia ũyũ ti wa Jesũ witũ kaĩ wonja ũyũ ũkona Ngai na we nĩwe ũthire kuorota brother Ndung'u harĩa. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthire kuorota andũ acio maroneka ta matarĩ ũgĩ harĩa no we kaĩ karonda gaku nĩ kũhitha ũhithĩte. Kaĩ we karonda gaku nĩ gũkoha ũkohete. Kaĩ gaku gathiraga kiumia rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Gaku kaĩ nĩ ũĩ harĩa ũkaigaga. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ we ndũrĩ itari-inĩ rĩrĩ. Amen. Niĩ ndirĩ itari-inĩ rĩrĩ. Tũgwĩka atĩa tũkorwo tũrĩ itari-inĩ rĩrĩ. Tamaka ndũrĩ haha mũraini wa kana. Mirerena. Ndĩ haha mũrũ-ithe witũ rĩ ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Ũkĩũĩ kĩrema gĩaku. Ũkĩũĩ kĩronda gĩaku ũrĩa ũgĩthondekaga. Sunday yakinya.
Ukiuĩ wonje waku ũrĩa ũhotaga kũũhithĩrĩra kiumia gĩakinya, Mwathani arogocwo. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Sarinde ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Ta thikĩrĩria, nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ, tondũ nĩo magĩrĩirwo. Ũrenda gũthondeka andũ acio makoragwo matariĩ ta matarĩ ũgĩ matikona Ngai. Acio nĩ a Ngai kũna. Tondũ maroka kanitha-inĩ ĩno na matiumaga njagia, moimaga nĩ kanitha gũthira. Na nĩ mathiaga harĩa cai ũraheanĩrwo wa kanitha, makarũgama hau ta ndagĩka 30 gũtarĩ kũroneka mũndũ ũkũmũne gĩkombe anyue cai, tondũ etia nĩ egũkũmwo. Etia gachokoleti karĩa mũnyuaga kanitha kwanyu rĩ, nĩ egũkũmwo. Rĩu ndangĩtia karĩa gatigana. Na nĩ ũkoraga andũ matarĩ hadabu, akunda ũrĩa akunda atige igua ndekũnina nĩwe aneaga. Kũu ti kwenda, nĩ kwaga hadabu. Na wĩ mũhonoku na nĩwe ciarĩre wa kanitha ũcio. Ona irio irarĩa nĩ kũrĩ ndonire akĩnengera mũndũ handũ ndathiĩte ngĩmwĩra tiga kuoya irio icio, nĩ tũthiĩ ngakũgũrĩre nyama. Ũngĩmũnengera matigio nĩkĩ? Mũtumia arĩte irio na mathigino gũkũ manjegeke, aroka arĩte oi brother, ndonona irio ahunjia makĩona ndũgĩke ici. Ngĩmwĩra tiga, eheria. Tĩrĩu atĩ nĩ tha, kuonania atĩ ena tha, na nĩwe ũkũihũraga. Na akĩhe andũ arĩa atheru mena thuti na tairĩ, mũthuri ũcio ima haha mũrango-inĩ arũgamĩte, ndangĩona wa kũmũnengereria nginya tũmaĩ twa kũnyua. Ririkana Moridekai akuagwo ta watchman nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani, no igũrũ rĩamuonaga ta gĩtugĩ kĩa Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marũgamaga hau nginya cai ũkoraga marekĩrĩrwo ũrĩa wĩna munju, waona ndũcungagwo. Nĩ ng'ana mũnengere, rĩu gũtinda ngĩthiĩ kũgĩra gĩcungi kũrĩa nĩ ũndũ ũyũ. Mbatie mũnengere na thaburia cũne, na hĩndĩ ĩyo nĩ cai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twananyarara kĩrĩa Ngai witũ endete. Nĩ twanaira na nĩ twanahũthia athĩni arĩa twĩtaga athĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Twanathinĩkania ngoro nyingĩ, na nĩcio ingĩrĩ itugĩ njega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩcio cianakorwo cikĩrekereria, cigĩtũma roho wa Ngai ũke, tondũ harĩ mũndũ ũmwe wake mũthingu, harĩ mũndũ ũmwe wake mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngwendaga ũrore kĩrema gĩaku, ũrore atĩrĩrĩ, na nĩngĩ mũkwĩikia ho, ona nĩ ngwĩikia ho. Ithuĩ tũtihana ũguo mũreciria, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Tũkwĩikia haha sawa sawa, no ngĩthoma ta thoma na ngoro yaku na meciria maku. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Sarinde ma arĩa matarĩ maigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ, tondũ nĩo magĩrĩirwo. Maitho maitũ monaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũrĩa. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo, no menye o kanitha rĩ, tũgĩthoma Perigamo harĩ handũ ndamĩhiũririe, ũririkanage mũno no kanyitaga statement. Tũgĩthoma Thuatira harĩ ũndũ yatuokire, Sarinde nayo naona nĩ tuoka ũũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkanae kũnyarara mũndũ wothe wĩrehire na magũrũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tigũkiuga wĩrehire, tondũ andũ rĩngĩ nĩ magĩtũngana na mĩtino makarehwo na wheelchair kana makarehwo na ngari-inĩ ciana ciao. Mũndũ wothe, kĩũmbe gĩothe kĩingĩrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũkanakorwo na matharaũ nakĩo.
Mundu wothe wi muoyo uingirire thiini wa kigongona-ini kia Ngai ndukanakorwo na matharau na mundu ucio. Bwana asifiwe sana. Ndukanakorwo na matharau na mundu wothe uratumwo kindu thiini wa nyumba-ini ya Ngai agathii na agoka na akarehe no ndari mbeca arutaga to ndari. Ndukahuthie mundu wothe wiragwo thambia haha agathambia hamwe na ciana ciake makerutaniria muno guthambia kanitha na gukumutha ite no gutire wira ungi marutaga ona ciringi 10 matingiruta matire. Ndukahuthie mundu na ndukanaire mundu wothe ukaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai kuhata eherie rukungu. Na reke ngwire makumagwo matirekagwo mahate kigongona monagwo ta mekugwatia kigongona thina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ndukanae kunyarara mundu o wothe urehokerwo wira wa kuhura nginya giti nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kuira kana kunyarara. Ndukanae kuhuthia kana kuorota. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana tondu ni kuri na maritwa matari maingi mandu aria Ngai athurite na akamura matari marethahia matari maregwatia giko no ithuĩ twĩna irema no nĩ tondũ wa thakame ya gaturume nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbari ya Jusufu nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ tũthambie na tũtherie nĩ tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tũkumbũra tuge ironda citũ harĩa irĩ we nĩwe wĩ kĩronda kĩa ndĩra gĩaku kĩa waganu kĩha. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩronda kĩa ndĩra kĩa maheni nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩronda kĩa ndĩra kĩa mawaganu ma ũmaraya na ũtharia nĩ kũrĩ mũndũ wĩna kĩronda kĩa waganu wa ndĩra wa ũici na kũhenania na kũhũrithania andũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nguo ĩyo yaku ĩna maroro nĩ ũrabatara kũmĩthengia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara gwĩtaũkwo. Tareke tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa Theophilus TV rwa mũndũ ũgwĩtwo Nyambere. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No tukoni no gaga. Yana inya umererie ngoro oiyore twanera mutheru ubore oira wa gaturume karete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
mũrata wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ati mwana acoka kuri ithe ri, ithe ndamuregire. Mwana ucio agĩire na kĩrema, thĩna atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Mwathani arogocwo. Na ndonagĩrwo nyongerere thauti. Kaĩ thĩ hanini andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Agĩire na kĩrema, mwana ũtarĩ arĩe makoro, akĩrĩa makoro. Maitho ma andũ mamuonaga atĩa, ũrĩa akĩrĩ mwana ũrĩa wa gĩtonga, kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩna. No rĩrĩa acokanĩrĩirie akĩmenya wonje wake na akĩmenya wathe wake, ta ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, irema ici citũ nĩ igũthenga, nĩgetha tũheo na tũhumbwo nguo njega ya ũhonokio. Nĩ njũĩ kĩrema gĩaku nĩ kĩa mwĩtĩo, ndũhutĩkaga nĩ pride. Nĩ njũĩ kĩrema gĩaku nĩ kĩa ũici. Ona ũthiĩte iruga-inĩ rĩ, no nginya ũrĩinũka na iciko igĩrĩ. Ona wĩ chef, no nginya ũrĩtigĩra nĩ ũiya thani ici. Ta wĩhoaire iciko cia Reverend Lecho ciothe na thani, na nĩ iciko iria njega. Na no aragũthekia na agakwĩra Mwathani agocwo, na agagwĩkĩrĩra smile. Nĩ irema. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩrema gĩtingĩreka nguo ĩno ĩharũke thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wĩmenye na wĩtaũkwo ta mwana ũyũ worĩte. Tondũ nguo ĩno nĩ ĩrabatara ĩiganĩre mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. No mĩĩrĩ ĩno rĩ, ai, ndĩraiganĩra nguo ici. Nĩ tũragwatia nguo ici thahu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Saitani rĩ, nĩ arĩ ihenya. Na ũthikĩrĩrie wega. Saitani nĩ arĩ ihenya na nĩ arĩ mĩtũkĩ. Ngai nĩ wokokaga o ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Saitani aigua na matũ make kwa Iburahĩmu nĩ kweranĩrwo mwana, na nĩ mwana wa kĩĩranĩro. Amenyire kuma kĩambĩrĩria niĩ hũthagĩra atumia. Saitani akĩmenya nĩ atumia matindicaga, agĩthiĩ gwĩ Sara, akĩmuonia ũtonga wake, akĩmuonia ũtũgĩru wake, na akĩmuonia nĩ gũkua marakua, matiĩtũũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩĩra Sara ndũthiĩ warie na mũthurigu, onane na ngombo ĩno ya mũndũ wanja. Rĩu ũrenda gũthondeka manager waku nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Ũrenda gũthondeka andũ aya wandĩkĩte gũkũ nĩo makarĩaga mĩthabibũ ĩno, nĩo magatuĩka atĩ tondũ rĩu we nĩ waga mwana Sara. Nĩ mũgambo wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. To Saitani nĩ arĩ ihenya, nĩ ateng'eraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sara akĩigua, agĩthiĩ kwĩ Iburahĩmu. Hagari agĩciara mwana agĩtwo Ishumaeli. Saitani akĩheta, akĩmenya ũyũ gũtuĩka mũndũ wa mbara, tondũ arehire ngucanio gatagatĩ-inĩ ga Sara na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. No nĩ meheririo compound-inĩ ya kĩgongona kĩrĩa Ngai arathimanĩire Isaka. Hau nĩho andũ matanyitaga.
ona maĩ matiatuthũkire kwa Iburahĩmu, matuthũkire mathengete compound-inĩ ya kĩgongona kũrĩa Ngai athambĩirio magũrũ. Thahu ũcio nĩ wathengire. Nguo ĩkĩhumbwo ĩngĩ kwa Iburahĩmu, nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nguo ya ũthingu na ũtheru ĩgĩcokeria Iburahĩmu na Sara, nĩ tondũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na nĩgetha Ngai confirm kana andũ aya nĩ mehumba nguo njega, akĩmenya gwĩtia mwana ũyũ. Nyone kana nĩ manjiũkĩtie biũ, kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ. Iburahĩmu, thiĩ ũrutĩre igongona na ũrutĩre mũrũguo. Nĩguo githĩ to wĩra atũheire? Saitani angĩagĩũkire aringe ithaka na ihiga, haha thikĩrĩrio, akue premature death. Bwana asifiwe sana. No gwĩtĩkĩra kwa Iburahĩmu gũkĩrũgamia rũciaro rwake ona ũmũthĩ. Na nguo ya ũthingu nĩ kũhumbwo humbirwo rĩa kerĩ. Nguo ya ũtheru nĩ kũririkanwo aririkanirwo nĩ Ngai, akĩmenya na agĩtaũkwo. Tondũ ũmenye ona nĩ amenyaga mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli nĩ wake, ndakanaga ciana ciake Iburahĩmu, ndahana ta ithuĩ ũrĩa tũhithaga ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai oka, tondũ maandĩko moigaga mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli ambĩrĩirie gũkũra, akĩgĩa na kĩnyuo, akĩambĩrĩria gwĩkinyĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Hagari akĩambĩrĩria nake gwĩkinyĩra ta marĩ ũtũri mokĩte, akĩambĩrĩria gũturithia Sara ngoro, tondũ roho wa ũrĩa warĩ na Hagari nĩguo warĩ na Penina. Haha hathire vice versa. Kĩambĩrĩria nĩkĩo kĩarĩ kĩrathimo, no kũrĩa kwa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai, ũririkane rũgano rwa Penina na Hana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akiuga nĩ ngũingata mũndũ ũyũ, kaba ndigwo itarĩ mwana na ngĩe thayũ. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũrathimwo, no nginya weherie gĩko gĩothe nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno ya gwĩtĩkĩrĩka. Ngoro-inĩ ya Sara na nda-inĩ yake ndĩngĩakuire ihu, Hagari hau, tondũ kĩarĩ gĩko gĩa Sara, kĩarĩ kĩronda gĩa Sara. Mwathani arogocwo. Akĩmenya nĩ ngũthengia kĩronda gĩkĩ, nĩ ngũthengia ruo rũrũ, na nĩgetha Iburahĩmu amenye na confirm. Kiugo kĩa Ngai kiugaga athire akĩmwĩra nyingatĩra ngombo ĩno ya mũndũ wa nja. Iburahĩmu akĩregarega akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, we mũthee, ĩka ũrĩa Sara aroiga, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩthamba ahumbwo nguo ya kĩĩranĩro ĩrĩa Ngai eranĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nginya gĩko gĩkĩ kĩambe gwĩthengio, gĩkĩ twahakirwo nĩ ndaimono, marema maya twahakirwo nĩ Saitani no nginya mathengio, nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa level-inĩ ĩno ya kamũra-inĩ ga kana. Twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru. Na nĩwona kĩrema gũtirĩ kũndũ gĩtarĩ, nginya kwa Iburahĩmu nja, tondũ Saitani ndakwĩra nĩ ateng'eraga. Agĩteng'era akĩheherera Sara, Sara akĩheherera Iburahĩmu, Ishumaeli agĩciarwo. No nĩgetha Isaka aciarwo, Sara agĩthamba, akĩhumbwo nguo ĩngĩ, Ngai akĩririkana igongona rĩrĩa rutĩte rĩa gũkima mũtu mũhinyu. Bwana asifiwe sana. Na kũmarĩra handũ ha gũikara, akĩmarugĩra makĩrĩa. Andũ aya nĩ ngũmahe ihinda rĩngĩ ndĩ Jehova Ngai, ndĩmacokerie nguo yao ya ũthingu, ndĩmahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ndathengia kĩrema kĩrĩa Sara arekĩrĩtwo nĩ Hagari, niĩ ndĩ Jehova Ngai. Arathengia kĩrema kĩu, Isaka akĩoneka. Bwana asifiwe sana. Na agĩkũra, na ũhoro ũkĩriganĩra, na Sara ndaturirwo ngoro rĩngĩ, ndarakarire rĩngĩ. Na wa kĩĩranĩro atatheretie meciria na ngoro, na mwĩrĩ ũcio ũtarĩ mũtheru ndangĩahumbirwo nguo ĩno. Nguo ĩno nĩ tũramĩbatara ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũrabatara kũhutia maku, mawonja maku, ũmamenye na ũmataũkwo.
na wamenya na wataũkwo kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkuona. Na nĩkĩ kĩngĩ tiga muoyo wa tene na tene, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maũndũ maya mothe mekĩkaga, tũmaiguaga, tũmonaga, tũkahũthia, tũkanyarara, tũkaira. Ndũkae kũira kĩrema kĩu gĩaku kana wonje ũcio waku. Ruo tu rũrĩa rwagĩire thĩinĩ wa Sara nĩ tondũ wa Hagari na mũriũ rũtingĩatũmire Isaka onekane wega kũ. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko, nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ tondũ nĩo magĩrĩirwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtigi mũingĩ. Na nĩ ũĩ andũ arĩa mekũrĩ ũguo nĩ maheagwo revelation ya kĩgongona, no matingĩkinyĩria mũtungatĩri ndũmĩrĩri tondũ wa kũnyararwo kũrĩa manyararĩtwo nakuo. He mũirĩtu ũmwe watũkorire kũrĩa Njetha-inĩ agĩtwĩra araheirwo ndũmĩrĩri ya mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩrwo ndũgacoke kũrehe ndũmĩrĩri icio, airĩtu gũkũ matirotaga na airĩtu mationaga cioneki na airĩtu matiũragio nĩ Roho Mũtheru. Ũgakĩmenya kĩu kĩgongona ti kĩa Ngai wa igũrũ, tondũ kũrĩ wĩra ũrĩa airĩtu magaĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, kũrĩ wĩra ũrĩa athuri magaĩirwo, iheo cia Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgwete, mũthuri, mwanake, mũirĩtu, mũtumia, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgwete gatagatĩ-inĩ ka iheo cia Roho Mũtheru. Ũkamenya ĩyo nĩ Perigamo, ũgakunya mahiga na ũgakira. Na akĩingatwo biũ na akĩrwo ndũkanarehere mũhunjia ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩngĩ, nĩ wagĩte mĩtugo mũno we. Ũngĩhota atĩa kũrota na mũhunjia ũkarotera mũhunjia? Nĩkĩo wonaga tũgĩthinĩkanio nĩ kũnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte, no tondũ matirĩ na sadaka maroka kũnyona nayo rĩ, tondũ matirĩ na ikũmi maroka kũngeithia narĩo rĩ, tondũ matirĩ na kanyamũ mangĩhe rĩ, ndingĩthikĩrĩria kĩroto kĩao, ndingĩthikĩrĩria kĩoneki kĩao, ndingĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩthinĩkanio mũno na akĩambĩrĩria kũmũrĩkwo. Na wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, ndamũrorire ũguo ngĩmũiguĩrĩra tha, ngĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ haraihu mwarĩ wa ithe witũ. No ndĩthiĩra haraihu Perigamo, kĩu kiugo nokĩo ndahũthĩrire. Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, ndĩreka kĩheo gĩaku kiumĩre. Ndĩreka nĩ kũrĩ manarĩrio makerwo kĩgongona kĩu kĩna gĩko kĩihũrĩte irima, nĩ andũ maramererio ho, maroragĩrwo ho, magathinĩkanio tondũ mũhunjia na nĩamenyeka. Handũ hocokerie Ngai ngatho, we nĩ ndĩronekire itarĩ na mĩthiĩre mĩega, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrũgama wega. Nĩ thengiũ Ngai. Na no amenya mũndũ waragĩrio ndeto cia mũhunjia ti aingĩ maceaga na andũ. Mũndũ akiragwo ũndũ ũcio akahoera, agatigĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩkuona akwĩre. Ũguo ũngĩkona kĩroto warota, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai mũno nĩgetha agakũhe direction. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwara ndũmĩrĩri ũthinĩkanio. Tarĩu no ũrehe kĩroto hau atĩ arabu ndũhothaga na ndũrĩ handũ ũĩkaine. We iroto nĩ ndakurire kwĩ mũtungatĩri twatungataga nake nginya ngĩmũria, mũndũ kaĩ ũheagwo ndũmĩrĩri icio cia andũ arĩa atongu? Niĩ ndirona tũthiĩte na gũkũ itarĩ marigũ atĩ gũtwara ndũmĩrĩri, ndirona tũthiĩte kũrogoco gũtwara ndũmĩrĩri. Kũndũ guothe ũnjĩraga wĩna ndũmĩrĩri yakuo, tũthiaga tũkarĩa, tũkanyua na tũkaheo tigiti wa mũndũ ciringi 450 na tũkainũkio na ngari. Ngĩmwĩra ai haha rĩ, haha hatirĩ ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ndũkanae kũnyarara kana kũira,
ndũmĩrĩri ya Ngai, mũgambo wa Ngai, tondũ nĩawerekagĩria kũrĩ andũ aya matarĩ methahia, kũrĩ andũ aya matarĩ mahaka nguo ciao gĩko. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩa tungatĩri tũigue na tũnyite. Andũ arĩa tũiraga na arĩa tũnyararaga maya gũkorwo nĩo manyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩo Ngai ahete moko. Ahasuerusu ndamenyaga Mordekai niwe ũragirĩrĩria gĩkuũ gĩake. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Humba nguo ya ũhonokio. Nĩ matua mega na marũmu ndatua ma gũtigana na mehia na mawaganu makwa, nigetha ũhumbe nguo ĩno ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mahonokio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahonokio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahonokio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ wega ũmenyerere kĩronda kĩu wĩnakĩo kĩa waganu kĩa mehia, na nĩwe ũtongoragia kanitha harĩa mbere, nĩwe ũinithagia, no wĩna kĩronda gĩa kũnyarara, wĩna kĩgongona, wĩna kĩronda gĩa kũmena, gĩa kuorota, ndũrĩ na nguo ĩno, ũguo nĩ ũgũtigwo, ndũratarwo ho. Niĩ na niĩ menyerere, ndikaya atĩ gũkorwo tondũ nĩ ndĩhumbaga mathaga mothe njĩri, nguo cia gũthakaria, maandĩko moigaga nĩ nguo cia gũthakaria, ndakorwo ndĩna kĩhũthio, ngorwo andũ arĩa njĩkagĩrĩra mũno nĩ arĩa marutaga mbeca nyingĩ, tondũ igĩũkagĩra moko-inĩ ma kanitha, na no nginya ndĩrĩikia rĩngĩ ritho. Akorwo ũrĩa ũthinĩkanagio ndikoragwo na wĩra wake, kaĩ nguo ĩno ndirĩ nayo na ndĩmũtungatĩrie. Nĩ ĩrabatarania rĩrĩ ũtheru, nĩ ĩrabatarania rĩrĩ ngoro ya Ngai, na ngoro yaku ĩkorwo ĩnjarie ya gũkua maũndũ mothe na andũ a mĩthemba yothe, ũakomodĩtie andũ a mĩthemba yothe, na ndũkae gũthinĩkania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ kanitha wa Saride na njĩra ĩno ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, tũkamenya kũu ti itherũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani gĩikaraga. Nĩtũthomete kanitha wa Thuatira na tũkamenya maũndũ maingĩ mũno, no tũkamenya nayo Thuatira ĩhatagĩrĩrio nĩ Jezebel, na tũgĩthoma nginya maandĩko maingĩ mũno megiĩ Jezebel, no gĩtaũkwo no kĩnyita. Rĩu twĩ haha Saride, no nĩtwarũga hani nigetha twambe tũtaũkwo Saride, Saride na njĩra ĩngĩ, na twataũkwo Saride na njĩra ĩngĩ rĩ, wĩmenye na wĩtaũkwo. Rĩu tũgĩũka mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwĩhoka na mbere, na tũgũcoka na gatatũ na ga kerĩ, nigetha tũingĩre ga kana, tũingĩre ga gatano, tũigue atĩrĩrĩ tũgũtorania atĩa, tondũ ũrĩa wa gũtorania rĩ nĩ akona Ngai. Ũrĩa wa gũtorania ũtheru-inĩ ũyũ nĩ akona Jesũ Kristo, na nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na ndũkanetĩkĩre kũnyitana moko na andũ maranyitana moko mang'aũre wĩra wa Ngai. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ciara cia mũndũ nĩ 5. Ici nĩ 5. No nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ angĩ mena kĩrĩa haha ũguo, na kangĩ haha ũguo tũkaria ũhoro ũcio. No tũkũmenya gĩtũmi nĩkĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Tukĩrĩkĩrio twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Milka gĩthomo nĩ kĩnene mwena-inĩ wa Theophilus TV, na mwena ũyũ ũngĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Ngai wĩ mũmomori, tondũ ithũngũ ici ciothe no nginya imomorwo. Na njuge Ngai witũ nĩ mwega. Reverend Lecho wĩ harĩ ũrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgeithie nyina na ithe wa Nderi mũno, na ũmere no tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo ũraguthũkire gũthiĩ kuona aciari kũmenya ũrĩa mahana. Ũranjĩrĩte njuge kana ndikoige? We Kamami ndikwenda mbara, no rekeke ciaragui amenye kũrĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Mena Milka Gĩtaũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ araguthũkire gĩcagi hanini hena kabata, na tondũ bata ndũkĩbatabataga rĩ, terũ cimũriganĩtie bata ndũbatabataga, bata no wothe woka nĩ witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Para wanaro
Theophilus. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ